Arĩa marutaga wĩra mũgũnda-inĩ wa kahũa na ũndũ ũmwe na mũgũnda wa irio ũrĩa warĩ wa mũthũngũ. Aciari ake mathamĩte kuma Rwaka na Limuru kĩambĩrĩria-inĩ kĩa 1920s thutha wa mũgũnda wao gwĩtahĩrwo nĩ thirikari ya Nyakerũ. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Kamau, Lea Gĩcikũ, Daniel Ngũgĩ, mũtigairĩ Joshua Kĩariĩ, mũtigairĩ Mary Wangũi, Milka Karemi, mũtigairĩ Ismael Gĩthũkũ, mũtigairĩ Mũciri, mũtigairĩ Wanjikũ Kamau, mũtigairĩ Robert Wokabi, mũtigairĩ Jane wa Njang'ang'a na Monica na Joe Njenga. Nyũmba yao yarĩ nene na ĩna mũthingi wa gĩkeno. Nĩguo kũmũkũrana na mũrũ wa nyina ũrĩa warĩ mũkũrũ na ũrĩa mahanainie rĩtwa, Ngũgĩ ananagio agetagwo Gakũgĩ. Ona arĩ mũnyinyi, ũũgĩ wake nĩwekũranĩire na arĩ na iheo nyingĩ cia gwĩka tũmaũndũ tũtiganĩte na tũmwe twa gũcũngĩrĩria gũkunywo. Mũgũnda wa mũthũngũ nĩ wagucagĩrĩria andũ a mĩthemba mĩingĩ arĩa mokaga gwetha mĩeke ya mawĩra, na andũ aya maumaga icigo ciothe cia Kenya magĩetha handũ ha gwaka mũciĩ, handũ mangĩrĩithĩria tũgondu tũnini, makũrie irio tũburoti-inĩ tũnini tũrĩa mũthũngũ amaheaga, na marere ciana ciao na mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua itemi-inĩ rĩa kwagĩria mũtũrĩre. Wĩra ũyũ warĩ mũritũ na wa gũturia mĩgongo na marĩhagwo kĩndũ gĩtarĩ kĩene na makaheo kĩbaba kĩa mũtu. Kũrĩ mwana mũnini wendaga kũmenya mũno na ũrĩ na meciria matahingĩrĩirio mũgũnda ũyũ wa mũthũngũ warĩ kũndũ gũthaka na gwa kũgegania. Atũũri a gĩcagi gĩkĩ matukanĩte na andũ ega ehokeku na angĩ marĩ na tũmawaganu tũnini na tũmaheni tũragemererio. Tũraria ũhoro wa andũ me kĩriga arĩa matoĩkaine ũhoro wao wa na hau kabere na amwe ao ciao ciaragio na mĩheehũ. Andũ a ngũĩ na inegene, etindia na a kwĩheta kuma ndũrĩrĩ-inĩ cia Agĩkũyũ, Ikamba, Jaluo, Baluhya, Tugeni, a kuma gũkũ marigainie Baringo. Ĩndĩ nayo nayo bamĩrĩ ya mũthũngũ yaikaraga nyũmba thaka ya riri kũndũ kũrengereirwo nyeki wega na aikari a kũu gũkũ mamĩonaga magĩcũthĩrĩria rũgiri-inĩ rwa Kaiyaba. Haha nĩho wendi wake wa mathomo na makĩria mabuku ma ng'ano nĩcio novels wambĩrĩirie. Andũ aya ngũrani a Subukia kwahoteka maumĩte mabuku-inĩ cia Ngũgĩ wa Thiong'o, Steinbeck na Dickens kana mũndũ mwandĩki wetagwo Dostoevsky. Ndwakĩrĩ ũhoro wa kũmakania kuona mũtũrĩre wake wa thutha-inĩ nĩathomeire mabuku maya nĩathomithirie mabuku maya kũrĩa University ya Kenyatta, Kenyatta, Kenyatta University. Nĩoĩkaine na kwĩgekia ũrĩa andũ maragia ta andũ a itũũra-inĩ rĩrĩa maranagia na mũthũngũ. Mũkami wa ng'ombe mũikamba akĩgeka mũndũ na gĩikamba agathekia andũ akĩegekagia ahunjia athuri a kanitha ũndũ ũmwe na mũndũ na mũka. Gĩthomo. Profesa nĩekũranĩte ta mũthomi na agakinyanĩria maingĩ megiĩ gĩthomo. Ũnini wa gĩthomo gĩake kĩa mũthingi wambĩrĩirie mwena wa Subukia atanacoka gũthiĩ Mĩcinda Primary mwena wa Mwarubaga ikuhĩ Bagon, thutha wa kũhĩtũka kĩgeranio gĩa Common Entrance Exam. Ũhotani ũyũ kũrĩ kamwana kanini kaumĩte gĩcagi mĩaka-inĩ ya 1950s warĩ ũtoria mũnene. Ũndũ ũyũ ũngĩarĩ o ũhotani mũnene ona korwo gĩthomo gĩake kĩngĩakinyire o hau thukuru wa Mĩcinda. No rĩrĩ, kwarĩ na maũndũ maingĩ marĩ mbere metereire mũriũ wa Njoroge wa Gĩthũkũ. Arĩ na mangĩ manene marĩ njĩra thengia ya tũmawara we na gũthekania. Auma Mĩcinda, Profesa nĩetirwo thukuru wa ngumo wa Alliance High School, na thengia ya mathomo arĩ na kĩheo kĩa mahenya na gũthaka mathako ma ngerekano. Thukuru-inĩ wa Alliance mathomaga na andũ me gatũ, ũmwe wao arĩ mũtigairĩ Profesa Julius Meme. Arĩkia mathomo gũkũ Alliance, aingĩrire Nairobi University kũrĩa athomeire literature, na thutha wa kũrĩkia akĩheo scholarship ya kuongerera mathomo Harvard University. Ona nĩarĩ athiĩ agathome makĩria, nĩathire na gũthoma makĩria thĩinĩ wa Leeds University bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Wĩra wa kĩambĩrĩria-inĩ wa Profesa waiyũrĩtwo nĩ gĩthagathago na kwaga gĩkindĩrio. Athamaga kuma wĩra ũmwe gũthiĩ wĩra ũngĩ hatarĩ kũrĩa marĩhi. Ahanaga ta mũndũ watarĩirio ibuku-inĩ rĩa Dostoevsky watũraga e rũgendo-inĩ. Harĩ ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna nĩathomithirie Kenyatta University kũrĩa ateithĩrĩirie kwambĩrĩria rũhonge rwa literature. Nĩacokire akĩruta wĩra kambuni-inĩ itiganĩte ta KFA, KANU Headquarters, Kenya Times na Weekly Review. O gĩtagatĩ-inĩ kĩu nĩahũranĩire gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Nakuru North kũrĩa ang'ethanĩire na Koigi wa Wamwere na Kĩhika Kĩmani. Mĩaka-inĩ o ĩyo nĩathakire mĩthako ĩtiganĩte na ngerekano kũrĩa National Theatre. Nĩathakire ithako rĩa mbere rĩa ngerekano rĩa television gũkũ bũrũri-inĩ rĩetagwo Tushauriane, rĩrĩa rĩonanagio thĩinĩ wa Voice of Kenya mĩaka-inĩ ya 1980. Kũrĩ mwaka wa 1999 nĩandĩkirwo wĩra kambuni-inĩ yũkagĩrĩria ya Royal Media Services, na thutha wa ihinda inyinyi ceceni ya Inooro FM ĩgĩciarwo na mũico mũico agĩkinya mũciĩ. Kuma wĩra ũyũ gũthiĩ wĩra ũrĩa ũngĩ ũgĩkinya mũthia, na tũkĩgweta ciugo cia T.S. Eliot, na rĩrĩ marigĩrĩrio ma gũthiũrũrũka tũgĩcera na gũkinya harĩa twambĩrĩirie na kũmenya handũ harĩa hau arĩ rita rĩa mbere. Nĩyo at the end of all exploring will be to arrive where we started and know the place for the first time. Ũũ nĩguo akoretwo akĩharĩria mũtũrĩre-inĩ wake. Haha nĩho ekĩrĩire ũgĩ na ũmenyo wake wothe wĩra-inĩ wake, mothe marĩa agomanĩte namo gĩcagi-inĩ kwao gũkũ Thubukia, ũgĩ wa igũrũ wa mathomo ma Harvard na ũthaka wa mathako ma ngerekano. Nĩ kumana na ũhoti wake wa gũkorwo e mũndũ wa gĩcagi, ndagĩka ĩyo ĩngĩ e mwarimũ na Gũtubanĩria na gũkorwo e mũthomi nĩcio ciamũhotithirie we na aruna ake ta Ndiritu wa Ihũra kũmemerekagia tabarĩra ngũthi ya ihinda iraya ya Kera. Nĩarendete ngoro ya, na ngoro yake yothe kambuni ya Royal Media eneyo na arũgamĩrĩri ayo na aruna ake aingĩ. Harĩ kuongerera ũmenyo wake wa kĩwĩra, Profesa Ngugi nĩatũtigĩra gĩthomo kĩnene harĩ kũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, akĩruta wĩra mĩaka ya kũhurũka wĩra ta ũrĩa arĩ mĩtaratara ya thirikari nĩyongereirwo kuma akĩruta wĩra mĩtaratara ya thirikari nĩyongereire ũhoro wa kũrita kuma mĩaka 55 nginya mĩaka 60. No rĩrĩ, anga profesa ndanyitire marũa macio ma ũhoro ũcio, amu no ararutaga wĩra nginya rĩu ena mĩaka 80 nginya thikũ yake ya mũthia gũkũ thĩ. Ararutaga wĩra ũyũ tondũ nĩ arawendete, na rĩrĩ, harĩ we ndũrarĩ ta wĩra, ũrarĩ tarĩ mwĩto. Bamĩrĩ yake na mũikarania na andũ nĩ atĩ profesa nĩ acemanirie na makĩhikania na mwendwa wake Rebecca Wanjikũ mwaka-inĩ wa 1985 na makĩrathimwo na ciana ithatũ, nĩo Kent Njoroge Ngugi na Janet, Nancy Njeri Ngugi na Ndung'u Ngugi nĩwe Blessed. Nĩ arendete nyũmba yake mũno, arĩ mũthuri, ithe na gukawe wa Shanice na Dennis. Ningĩ nĩ arĩ na mwana warĩ mũkũrũ wetagwo Njoroge Ngugi, no kwa mũtino akĩhurũka o ũndũ aratuĩka mũndũ mũgima. Profesa Ngugi ararĩ mũndũ mũtana. Nĩ arerutagĩra gũteithia andũ a nyũmba yake na arata. Andũ aingĩ nĩ magĩte na mĩeke ya gũthomera kothi itiganĩte nĩ ũndũ ũmwe na mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra ũteithio wake. Nĩ arataraga arĩa maramwĩtaga mama kwĩrutanĩria mũno mũtũrĩre-inĩ. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ erĩ ao mĩaka mĩingĩ thutha-inĩ ũcio nĩ marũmĩrĩire makinya make na magĩthomera o kũrĩa Alliance, na no marerutanĩria gũthiĩ Harvard. Nĩatangĩkagĩra na akaiguĩra andũ arĩa angĩ tha. Kumana na ngũĩ cia thutha wa ithurano cia 2007 na 2008, nĩahũthĩrire ũhoti wake ta wa ũmemerekia gũtambũrũkia mathĩna ma ethari na ngũĩ, nĩo IDPs, arĩa hamwe na Archbishop Shiri nĩerutanĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ gũtetera IDP acio maheo gwa gũikara. Nĩateithagia ũtabania wa ikundi itiganĩte iria ciarutanagĩria wĩra wa gũcaria kĩhoto kĩa IDPs. Ikundi icio nĩ hamwe na Enos Pukia Welfare Association, Kenya Internally Displaced Person Within Community Squatters Self-Help Group na Kenya Unity Cultural Organization. Harĩ ũhoro wa wĩtĩkio nĩ atĩ profesa akũrĩire kanitha-inĩ wa Presbyterian Church of East Africa, nĩguo PCEA, na nokuo abatithĩirio. Kũrĩ wa mwaka-inĩ wa 2009 nĩaingĩrire thĩinĩ wa kanitha wa Ministry of Repentance and Holiness, kũrĩa aratungataga ta pastor na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya athuri a kanitha igongona-inĩ itiganĩte. Akĩhurũka aratungataga ta mũikarĩri gĩtĩ wa athuri a kanitha thĩinĩ wa Airways Main Altar. Ũhoro wa gĩkuũ gĩake nĩ atĩ matukũ matarĩ haraya profesa nĩ arakoretwo akĩhũrana na mathĩna ma mwĩrĩ, marĩa nĩ hamwe na maitho kwaga kuona wega. Ona gũtariĩ ũguo, nĩeyũmagĩrĩria na ũcamba mũingĩ. Nĩerĩgĩte gũkoma thibitarĩ ena thĩna wa kũhihia, na akĩhona agĩcokereria wĩra wake wa kũmemerekia tabarĩra-inĩ ĩrĩa endete ya Kera. Ĩrĩ kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 29. Mweri wa 7 nĩahurũkirio nĩ Mwathani. Kũgarũrania ciugo cia Shakespeare, thĩ nĩ thĩ nĩ stage na haha ndũgamĩte, na atĩ nĩ harĩ hĩndĩ ĩkinyaga mũndũ akaima stage. Professor Ngugi nĩ aroigire ũhoro na ithuothe nĩ tũteithĩkĩte, no twĩrahe ihinda rĩrĩa aratũranĩtie na ithuĩ. Nĩ atiga mũtumia wake Rebecca, ciana ciake 3 na tũguka 2. Nĩ Ngai waheire Professor Ngugi na nowe wamũcokerera, rĩtwa Ngai rĩrogocwo. Reke tũthomerwo na Gĩthũngũ nĩ ũndũ wa arĩa matanaigua rwario rwa Gĩkũyũ. Bwana asifiwe. All the time. And God is good. We are standing in front of you is Norman Njogu, and the late Professor Ngugi Njoroge is my uncle, but he being the youngest son, youngest brother to my late dad, Joshua Kiarie. He's a man that we shall miss. He's a man that we all looked up to as children, and his academic excellence speaks for itself. And as children, grandchildren, we keep looking up to him. Our national leaders, county government leaders present, members of the clergy from Repentance Ministry, Presbyterian Church, Anglican, AIC, and other denominations present, members of the Royal Media family, family, friends, following us here physically and those following us online, welcome. I'll read the eulogy of the late in English, and at this point I would like to pay tribute to our elder brother William Njoroge, who is not with us today. William was a few years, rather many years younger.